Kanitha wa State House rĩ, Ruto ndetĩkĩrĩtio nĩ Ngai gwaka kanitha ũcio. Na ti kũrĩa e mũru. Wĩra ũcio wa kanitha ũcio rĩ, ũhetwo Gĩkũyũ, nĩkĩo Isiraeli. Na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa katiba ya ĩrĩa yarĩ ya mbere tũtanandĩka ĩno rĩ, yandĩkirwo Lancaster House kũrĩa England. Yoigire rũrĩrĩ wĩyathi wa bũrũri wa Kenya rĩ, wetio nĩ ndũrĩrĩ ciothe, frontline kana ring leader rĩ, kana mũtongoria wa gũcaria wĩyathi ũcio rĩ, nĩ Mũgĩkũyũ. Ũguo kũĩkaine Mũgĩkũyũ nĩwe waheirwo wĩyathi bũrũri ũyũ. Na aheirwo tondũ nĩ amenyekire nĩ ahoyaga Ngai na nĩ arĩ kĩgongona na kwĩna kĩgongona gĩkĩ gũkũ atungatagĩ. Na gĩtũmi kĩa mũthũngũ aheane aheane mũndũ ũcio wĩyathi rĩ, nĩ acekire mũndũ ũcio kana nĩwe ũrĩa we wĩna kĩgongo Wĩna kĩgongona. na agĩũka na rithathi akĩrũgamia mũkũrinũ nĩ ũranyita akĩhũrwo rithathi ũguo mũcingo agĩthira rithathi itakũmũhutia ona ĩmwe. Ona ĩmwe. Mũthũngũ ũcio ekĩrirwo Land Rover nĩ athũngũ agĩthiĩ onake Amerika. Ona ũmũthĩ ũyũ tũtimenyaga kana athire kũragwo kana athire gũtwarwo na kũ tũtiũĩ. Agĩcoka agĩthiĩ akĩmenya ũyũ nĩwe mwene kĩgongona. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone oririo we wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, wĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ, Gĩkũyũ, mũhĩrĩga ũrĩkũ, Mũmbũi. Ndĩragũtaũrire ndĩrakwĩra Mũmbũi haha thĩinĩ wa Isiraeli nĩ hitho twahithirwo haha, akoragwo e mũ Juda. Mũjuda, Nĩ ĩĩ. ndĩrakwĩrire. Ĩĩ. Rĩu rĩ, kĩgongona kĩũĩkaine thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, na thĩ yothe rĩ, kĩrĩa kĩerũhĩirio Promised Tribe rĩ, thĩinĩ wa Promised Land rĩ, na Promised Country rĩ, nĩ Mũgĩkũyũ. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa Gĩkũyũ kwaga kwĩmenya rĩ, na kwaga gwĩtaũkwo rĩ, nĩkĩo ũrona kwĩna njũhĩga cioka cikakungĩra na kũ? Igakungĩra na gũkũ. Na igacoka igetia hinya wa thirikari, makahana ta mareka na gĩthũri nĩgetha meke, nĩgetha ũthamaki wa ngoma ndũkae gũthira tondũ nĩ ihinda rĩa ũthamaki wa ngoma ũkinye hĩndĩ yaguo ũthi Ũthire. na kĩo ngoma kĩu gĩthire. Na rĩrĩ, ũyũ ti ũndũ mũhũthũ, ti ũndũ mũhũthũ. Hena message irarehe gũkũ ĩkũmũmakia tondũ andũ aya rĩ matiracaria haha Gen Z, haha ti ũndũ mwĩkĩtwo. Hena thugundu ĩthugundĩtwo na thugundu ĩyo rĩ, Ngai nĩ atwĩra tũtikae kũmaka. Ona ndũrĩrĩ ici ciothe ciatũgũthũkĩra ciatuĩka atĩa no marĩcaya tondũ wa gũkararia kĩ? Gũkararia mũgambo wa Ngai na gũkararia kinyua kĩa Ngai. Angorwo wĩna nganja rĩ, thiĩ Isaia 8 wambĩrĩrie mũhari wa 9. Niĩ ndatua kũheana ũhoro cia rota ta maĩ. Oiga tũthiĩ Isaia, Isaia 8 mũhari wa 9. Tũthiĩ na mbere. Isaia 8 mũhari wa 9. Ĩroiga atĩrĩrĩ. Na Joeli ndũnathoma na no ũgũthoma. Haya, nĩ ngũthoma. Inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, cokanĩrĩriai, cokanĩrĩrai, na no mũkũharaganio. Ĩĩ no mũrĩharagana. Haya. Marĩharagana tu. Inyuĩ mabũrũri ma kũraya, ta tegai matũ, na no mũkũhũrwo. Hatirĩ kwarĩrĩria hau. Ta wĩhotorei kũrũa, ta wĩhotorei kũrũa, ĩni ta wĩhotorei. Andũ acio nĩguo mabangĩte. Na no mũkũhũrwo. Na no marĩtamũrwo acio marenda maratũrutĩra ũru ũyũ wothe na maratwĩka ciĩko ici, ma no marĩtamũrwo nĩ Ngai. Na ti niĩ ndĩroiga. Tondũ ihinda nĩ rĩkinyĩte hĩndĩ ya Ngai arie nao makona tarĩ ihinda rĩrĩa matũranagio rĩa te rĩa tene. Thoma. Mũhari wa 10 ũroiga atĩrĩrĩ, thondekai mĩbango, no ndikũmanĩra. Na? Aha, no no ndĩkũmanĩra. Mũngĩaria na mũgambo ũmwe, mũgambo ũcio ndũkũhinga. Macio mothe mareka makungĩire Isiraeli rĩrĩ ũrona tondũ nĩ ikungĩre hatirĩ kwarĩrĩria Ayahudi nĩ makungĩirwo nĩ ithuĩ. Ĩĩ. Nĩ gũkorwo Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Hatirĩ kwarĩrĩria. Ĩra andũ matige kũmaka. Bata nĩ makinye nginya cia Ngai, mamenyerere matikegwatie thahu na kĩrumi na mũgiro, na marũmie ũthingu na ũhoro wa ũhoro wa ma, na marũmie ciugo cia Ngai na ndũmĩrĩri ciake ũrĩa Ngai arenda. Thoma. Mweri 11 rĩga atĩrĩ, na rĩrĩ, Mwathani nĩangaanirie na hinya mũno ndikarũmĩrĩre mĩtugo ĩrĩa andũ aya marũmagĩrĩra, akĩnjĩra atĩrĩ. Ehe, ũtanakiria hau rĩ, ndiũĩ kana nĩwona mbara ĩmwe ĩrĩa tũrahũrwo nĩ Ngai. Ithuĩ Gĩkũyũ rĩ, tũtuĩkĩte a kũrũmĩrĩra ndũrĩrĩ ndeto iria ciao mareka. Nĩguo. Tũgekoraga tũreka kinyume na ũrĩa Ngai atatwathĩte. Arĩa matekũhũrwo rĩ, tũkegaya mba mbara. Ndũkananyitanĩre na andũ aya mĩbango-inĩ yao mĩũru, o na ndũgetigĩre maũndũ marĩa metigagĩra kana ũmake. Ũrakĩmakio nĩkĩ? Ehe. Mwathani we mwene hinya wothe nowe ũrĩtuaga mũtheru, nowe wiki wagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra na nowe wiki ũngĩkũmakia. Maandĩko tigara macio. Nĩwaiganĩra? Nĩndaiganĩra. Andũ a Kenya maragĩa na ihoru rĩa kĩ? Tondũ ndĩrona andũ othe manyitirwo nĩ guoya. Ya, ĩĩ. Manyitĩtwo nĩ guoya nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩu thaa ici maũndũ mahana. Ya. Bata nĩ rĩrĩ, nĩ ma andũ matige kũthiũrũrũka kĩgongona kĩrĩa, tondũ rĩrĩ, marathiũrũrũka makarahũra mba Mbara. Ta thoma Joeli 2. Alright. He, mwĩrorei no tũthiĩte o wega. Ngwĩciria no ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩgĩthoma. Aha. Maũndũ marĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrwo nĩ mũtungatĩri wa Joeli. Joeli 2 nĩ kwambĩrĩria O hau. O hau ĩmwe. Ĩroiga atĩrĩrĩ, huhai karumbeta kũu Zayuni. Na ũndũ wa kahora, mĩtugo ĩrĩa andũ acio mareka rĩ, ndũrona nĩ karumbe nĩ karumbeta maratũhuhĩra ka mbara? Ĩ gĩtwarie biũ, nyarari. Nĩ ũrona andũ acio matungĩirie mũnungo wa mbara bũrũri? Biũ. Thoma. Huhai kĩng'ora kũu kĩrĩma-inĩ gĩakwa gĩtheru. Matihuhĩte? Mahuhĩte. Ehe. Andũ othe a bũrũri wa Juda nĩ mainaine, mũthenya wa mwathani nĩ ũroka na wĩ hakuhĩ. Gĩthikĩrĩrie rĩu, ambũi, mũthikĩrĩrie wega biũ. Mũthenya wa Ngai nĩ ũro Nĩ na ũroka. Nĩ ũkuhĩrĩirie. Na nĩ ũkuhĩrĩirie. Mwaga gũcoka wĩra-inĩ ũrĩa Ngai anjĩrĩire ndĩmwĩre mũcoke wĩra-inĩ, ambũi, nĩ inyuĩ mwĩtagwo mũhĩrĩga wa Juda, mũcoke mũrute wĩra ũrĩa Ngai amwathĩte, harĩa mwakinyĩtie mũthiĩ na mbere. Mwaga gwĩka ũguo rĩ, Ngai nĩ aro Nĩ aroka. Thoma. Mũthenya ũcio nĩ mũthenya wĩ nduma na kĩeha. Hatirĩ kwarĩrĩria kĩũndũ kĩrĩa kĩrekire bũrũri wa Kenya. Nĩ nduma mũkuona mũthenya mwaga kũhingia ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩ matu na gĩbii gĩtumanu. Ũrenda gũthondeka, ndũrathiĩ ũkona kĩbii nĩ kwagĩa mũthenya mũgima? Ĩhĩ, nyararike twarie. Ndũrathiĩ ũkona nĩ kwagĩa kĩbii, bũrũri wothe nĩ watuma na nduma ya kĩbii? Icio nĩ ndeto ciumĩte kũrĩ Ngai. Kĩbii kĩu kĩroiga atĩrĩrĩ, kwĩna ũgwati werekeire bũrũri wa Kenya, ũndũ gũkũgĩa ndu na bũrũri wa Kenya. Ũmenye atĩrĩrĩ, kũgĩa kũngĩgĩa nduma bũrũri wa Kenya rĩ, Kenya ĩkoragwo ĩtuĩtwo nĩ Ngai thĩ yo. Thĩ yothe. Bũrũri wa Kenya ũngĩkũbũa na ũhĩngĩcane, ũiguaga andũ arĩa angĩ nĩ mahũrwo na heni na ngwa na ithingithia na mbura nene na matuĩka na kĩmbunga, iũndũ ihana ũguo. Mbũtũ nene ya ngigĩ na ĩrĩ na hinya nĩ ĩroka. Na ũndũ arĩa kahora, ndwĩrĩgĩte kũigua ngigĩ gũkũ? Ĩĩ, nĩ kũrarĩ na ngigĩ. Ngigĩ itirarĩ kuo hĩndĩ ya Nyingĩ corona? mũno, nyingĩ mũno. Icio no ngũkwĩra kĩrĩa kĩratũmĩte ciũke. Gũtirĩ kuonekana na gũtikonekana ingĩ ta ĩngĩ tayo thutha wayo. Thutha wa twarĩkia gwĩka ũrĩa Ngai ekwenda rĩ, iũndũ icio tũticoka gũciona rĩ. Ĩroka ĩhana o ta nduma ĩhumbĩrĩte irĩma. Ndwaiguire andũ makiuga harĩa ciageraga hanaga tarĩ itu rĩirũ? Ĩĩ, itu tarĩ itu rĩirũ nĩ ũndũ wa ci nyingĩ. Ũcio nĩ ũndũ muonete na mũraigua. Nĩguo. Na ti kũndũ kũngĩ. Maũndũ macio marerehwo nĩgetha mũmenye wega atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya nĩ mũtũ na nĩ ũrĩkũ ũyũ na nĩkĩ nĩ atĩa Ngai akoragwo akĩenda na kũndũ gũkũ na ithuĩ. Ehe, thoma. Irathiĩ ikĩanangaga o ta mwaki. Ndũnaigua ciatonya mũcere-inĩ Kĩrĩnyaga na kũrĩa kũngĩ, moiga mbu athira. Na igoka aha irathiĩ ikĩanangaga o ta mwaki na igoka ikiungũrũragia o ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. Nĩguo ihana. Na Ona kũrĩa ũngĩramĩonire ĩ haha, ĩrakoragwo ĩ ndune ta ndwara ici ciaku. Nĩguo. Ĩĩ. Aha. Aha, na kũrĩa irathiĩ bũrũri ũhana o mũgũnda wa Edeni, no na kũrĩa ĩroima nĩ werũ mũtheri. Ndwara kahora, Sudani rĩ na Kenya rĩ, nĩ kũrĩkũ kwĩ werũ ũcio mũnene? Nĩ na kũu Sudan. Gĩtu Sudan nĩguo kwĩ bũrũri wa werũ mũtheri. Werũ. Ndũrona ciroka mũgũnda ũhana ta Edeni? Edeni. Kenya rĩ, nĩkĩ gũtarĩ? Gũtirĩ. Wenda heho ĩkuo, wenda riũa ĩkuo, wenda werũ ĩkuo, wenda kũrĩa kũriku kwĩna maũndũ mothe mekuo gũkũ. Nĩguo. We gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ita ihana o ta mbarathi. Irathiĩ ihanyũkĩte o ta mbarathi cia mbara. Mũrurumo wacio no ta wa ngari cia mbarathi. Twarie ma, nĩwona ta ciagũaga? Aca. Harĩa ciageraga ũguo rĩ, ndwaiguaga nĩ kĩmũrurumo buu, Kĩmũrurumo buu, kĩmũgambo kĩa buu. Iragerera irĩma igũrũ ikĩrũgarũgaga na ikĩgambaga o ta mwaki ũgũcina mahuti. Gĩthikĩrie rĩu, ciarĩkia kũharũkio kuma na igũrũ rĩ, cigeragio kĩrĩma igũrũ kĩrĩa kĩamũre kĩa Ngai, igathi igathiĩ. Nĩ njĩra ya kuga atĩa? Ciĩna ũndũ ciaheana wa taũkamba mbara. Irathiĩ ciĩbangĩte wega o ta mbũtũ nene ya Nĩwona ata ita ciahurunjũkĩte? ĩharĩrĩirie kũrũa. Nĩwona ata ciahurunjũkĩte? Ciathiaga ciĩ hamwe. Ciathiaga cinyitanĩte ũũ ta kĩhiga. Wa andũ maraciona igĩũka makanyitwo nĩ kĩeha na mothiũ mothe magatuka. Na ti maheni. Iratharĩkĩra o ta mbũtũ ya ita. Kinyia hau tondũ tũtikae gũthũkia mathaa, ndikae kũninwo ndagĩka cia kũheana ndũmĩrĩri ya nyũmba. Nĩguo nĩguo, na tũkĩrĩkĩrĩria Na na nĩgũthiĩ na ũhoro mbere, ũcio rĩ, reke. nĩgũthiĩ na mbere baadaye, na tũkĩrĩkĩrĩria he ũhoro ũcio rĩ, nĩ ndona haha mbere harĩa twambĩrĩria, twerwo tũhuhe karumbeta nĩ tondũ mũthenya wa mwathani nĩ ũracoka. Hena mũtungatĩri wĩ igweta mũno ũĩkaine ta etagwo Owuor, Bishop Owuor angĩkorwo Dr. David Owuor. Exactly. Na nĩ arakorirwo akĩheana ndũmĩrĩri arauga atĩ thĩ ĩgathira mweri 2. Dr. David Owuor. Itakĩũĩ kana nĩ ũhoro wa ma, mweri ũyũ ũkĩte wa kanana nĩguo thĩ ĩgathira. Na tũgĩthoma maandĩko wega mũtungatĩri nĩ twĩragwo mũthenya ũcio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ mũthenya wa thĩ gũthira, mũthenya wa mwathani gũcoka. Na rĩu wacoka waigua atĩ mweri 2 mweri ũyũ tũkĩte wa kanana thĩ nĩ ĩrathira. Reke ngũcokerie, nĩwaigua ũcio nĩaria na wake? Aragũri nĩ hĩndĩ marokĩte rĩu. Atuĩria a nyoni cia andũ, rĩu nĩkwa nĩheanĩte ndũmĩrĩri nyingĩ mũno. Ũngĩthikĩrĩria social media nyingĩ rĩ, nĩ irathiĩ ikuũtĩte maũndũ mamwe ma marĩa ndĩraria, mahana nĩo mahetwo ũhoro. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Flavour, Media Castro, ũguo ũrerirwo nĩ Dr. David Owuor, wandĩke handũ na karamu gatune nĩ maheni. Nĩ maheni, kururĩra hau. Ũkururĩre nĩ mahe. Na tũtiũkĩ- na na ndungata cia Ngai tũtiũkĩte kũbinga na ũrĩa mũndũ aguragĩrio ũhoro. Nĩguo nĩguo. No niĩ ndĩraritirwo station ĩmwe ĩtagwo Gĩkũyũ TV, Gĩkũyũ Television. Kwagĩa corona. Anabii mararatha maruga Ngai nĩ oka kũnina thĩ na mũrimũ wa corona, mwĩrire ona angĩ makĩendia mĩgũnda na arĩa angĩ makĩendia maũndũ manene. Nĩguo nĩguo. Ici nĩ caĩni cia Ngai aratũhe, no nĩ mũrerwo na ihenya mũno mũcenjie katiba na mũkanje watho ũcio mũraiyũria wa kĩgongona kĩa ngoma, mweherie na arũme kwa arũme na atumia, na mũcoke mwandĩke watho wa ũthamaki wa gũtũra tene na te. Tene na tene. Nĩ ngũmũhe ũrĩa njĩrĩtwo nĩ Ngai ndĩmwĩre gacĩra karĩa mũkwĩra nĩgetha muone ũthamaki ũcio wa tene na tene ũtakamũgia rĩngĩ, na mũrĩheagwo mũtongoria mũthamaki wa bũrũri ta ũrĩa Isiraeli maheagwo nĩ Ngai tene mĩaka itũ ya te ya tene. Tondũ Ngai ndaroraga kĩũga, aroraga mĩaka. Ona ũngĩthoma Bibilia nĩ ũgũkora kwĩna athamaki mathanaga mĩaka 12. Na ĩrĩ. Mũndũ ũcio nĩ atĩa ũĩ? Tondũ andũ acio matirarũmĩrĩra mĩaka na ũgĩ wa mũndũ ũcio. Mararũmĩrĩra maguta marĩa mena mũndũ ũrĩkũ? Mena mũndũ ũcio. Thirikari makamĩbangaga maikarĩire maguta macio tondũ nĩmo maguta maya na kĩgongona kĩa Ngai na ũrathima na ũthamaki wa Ngai. Wa Ngai. Rĩu nĩho ũkũragia. Ndagũcokeria. Nĩ wanjokeria na asante sana. Na rĩu nĩ ũndũ wa mathaa itakũrĩa marĩgu ngwendaga tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa Yatũma njũke. Yatũma ũke mũthenya wa ũmũthĩ. Macio no matemo tũkwaranĩria. Macio no matemo, Ma yes. Ngai, na ti makwa nĩ ma Ngai. Nĩ ma Ngai. Okay. Rĩu mwĩroreri wa station na mũthikĩrĩria, rĩu thikĩrĩria ũrĩa ndũmĩrĩri ĩhana ĩrĩa yatũma njũke ũmũthĩ. Nĩ kuona nyonete igũrũ rĩahingũka, ndang'ete igũrũ ngĩona kĩrima. Kĩrima kĩu rĩ, gũkĩharũrũka kĩndũ kĩhana mũbira. Gĩakuhĩrĩria ngĩona nĩ thĩ, ũrĩa thĩ ĩhana. Ndonete ĩ mũbira. Ĩgĩcorwo ĩ thĩ yothe, ngĩona nĩ thĩ yaharũrũkio ĩ thĩ yothe. Ngĩcoka ngĩona ngathĩ yaturuma irima rĩu kũrĩa igũrũ. Thĩinĩ wa ngathĩ ĩrĩa rĩ, ngĩona mũndũ aharũrũka. Okĩte anyitĩte kĩbaũ kĩandĩkĩtwo KANU. Nĩwanyita? Kĩandĩkĩtwo KANU. Akĩnjĩra kĩbaũ gĩkĩ rĩ, nĩ kĩbaũ kĩrĩa kĩainamanirio. Nĩkĩo mũhũrĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kweherera Kĩama kĩrĩa kĩna mwĩhĩtwa na irĩkanĩro, kĩrĩa kĩehĩtire na gĩkĩnyua muma na gĩkĩhĩtĩra kĩgongona kĩa bũrũri na ũthamaki, na kĩrĩa kĩamũkire wĩyathi na gĩkĩamũkĩra bũrũri na wĩyathi, na nĩkĩo mweherei mũkehera kĩgongona-inĩ na mũkehera kĩama-inĩ kĩrĩa kĩene bũrũ ta ũrĩa Paũlũ ehereire kĩama kĩa Areopago agĩkora mbara-inĩ tondũ athiĩ akĩaria maũndũ mataringanĩte na kwagĩrĩire, agĩkora nĩ anyitwo nĩ punishment na akĩrwo arĩhe mathirĩ marĩkũ. Rĩu mathirĩ maya ti mũndũ ũngĩ tũrĩhe nĩkĩo tũrarĩhio nĩ Ngai. Yes. Ũguo rĩ, Ngai akĩaria akiuga na nĩ thikũ nini mũno ona ti kiumia gĩthiru, Ngai arĩtie akoiga tũcokie kĩama gĩa KANU wĩra-inĩ. Na we Uhuru wa Kenyatta rĩ, ndĩrerwo ngũririkanie ciugo iria Ngai akwĩrire ũgĩtiga kĩama gĩa KANU. Ngai akwĩrire atĩrĩrĩ, woe gĩtĩ gĩa chairman gĩa kĩama gĩa KANU, ũtigĩrĩre mũndũ wĩtagwo Gideon wa Moi, wambe ũtigane na kĩama kĩu ĩ, ũthiĩ ũgateithie Kibaki wĩra tondũ e hatĩka-inĩ na nĩ ang'etheirwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Na wĩ mũrathime tondũ nĩ wathĩkire na ũgĩtiga kĩama gĩa KANU na ũgĩkora Kibaki ũgĩthiĩ gũteithia Kibaki wĩra na bũrũri ũkĩgĩa na mawega na tha na mũkĩhota gũtindĩkana. Kĩndũ kĩrĩa njĩrĩtwo ndĩmwĩre nĩ atĩ mũtigeke campaign na kĩama gĩa KANU gĩtarĩ kĩriũkie tondũ nĩ gĩakui. Campaign rĩu ici cia gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2027. 2027. KANU, kĩama kĩa KANU kĩambe kĩriũkio. Kĩambe kĩriũkio. Na ngĩrwo wega mũno, kĩama gĩa KANU kĩoragĩirwo Ikamba. Haya. Na kĩoragirwo ũtukũ nĩ Raila mena Kibaki. Na Kibaki nĩ kwĩrwo erirwo nĩ Raila, nĩ ndetĩkĩra gũgũtunyanĩra ũthamaki kuma kwĩ Moi. No nawe no ũkanire kĩgongona na ũkame kĩama gĩa na ũkane kĩama gĩaka. Gĩa KANU. Makĩrara makĩng'ea njogoo akĩhĩtithagio mwĩhĩtwa nĩ arurũka nĩ akĩama nĩ akĩgeka nĩ akĩruma nĩ agĩkana. Marĩkia igongona rĩu tondũ igongona rĩtarĩ rĩega na Ngai tiguo oigĩte rĩ, Kibaki endire gũkuĩra njĩra akĩinũka na akĩgwa. Agĩcoka gũka kũnyita ũthamaki rĩ, anyitire e mũndũ munĩkangu magũ. Ndĩraria maheni? Ũhoro ũcio rĩ, ti ũhoro wakwa nyiki, nĩ ũhoro ũĩkaine nĩ andũ aingĩ a bũrũri. Ũguo rĩ, ona mangĩenda ũira rĩ, ti akuũ arĩa mekire magongona macio ĩ, mathiĩ morio. Nĩ Kibaki wahurũkire, kwĩna memuo me muoyo. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, Uhuru ũkerwo atĩrĩrĩ, wambe wĩke igongona rĩa kũriũkia kĩama kĩrĩkũ? O jogoo icio mang'eire, to mang'eire, mang'eire jogoo ikũ? Uhuru nĩ arĩ ho. Aca ndarĩ ho. Koguo nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩriũka. Nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩriũkia tondũ gĩtũmi kĩa igongona rĩu rĩ, nĩ Kibaki nĩ arĩkia kũ defect akiuma kĩama-inĩ gĩa KANU agĩtonya thĩinĩ wa kĩama kĩa DP. Rĩu arehĩtithio mĩhĩtwa atarĩ thĩinĩ wa kĩama gĩa KANU. No nĩ waigua arĩa nĩ mamenyire mũndũ ũyũ atũrĩte arĩ ona mwĩhĩtwa wa kĩama gĩa KANU. Nĩguo mendaga kwamba gũtharia. Nĩ makĩamba makĩũtharia. Ĩĩ. Nĩ wanyita? Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩkĩo arabatara na igongona rĩu ndikũrĩtangathĩra andũ a media-inĩ haha social media-inĩ, tondũ andũ a mũgwaharĩ rĩ, maraigua ndũmĩrĩri ĩ, magateng'era kũrĩ athamaki, magaciĩtia mbeca nĩgetha makanengerwo, magathiĩ mageka kinyume na ũrĩa Ngai oigĩte igongona rĩu rĩha. Ta mũtongoria ũmwe tondũ njina itambana ndikũgweta, athire akĩhenia mũnene university ya Garissa kũrĩa Mandera, nĩ ĩkũringwo na bomu, ũthiĩ ũhe mbeca thiĩ njĩke igongona kũu ndĩkũri. Akĩheo mbia akĩrĩa thukuru githĩ to yakĩringirwo kana ndũĩ ũguo? Nĩ yaringirwo. Aheni andũ acio mamaheni rĩ, kĩrĩa kĩratũma wone atongoria magĩtorio nĩ ũhoro rĩ, tondũ handũ ha gũka kũrĩa grassroots rĩ, kũrĩa mboco-inĩ ũguo tũciĩtaga rĩ, aikarĩte harĩa gĩtĩ-inĩ ĩ, arakorwo no mũndũ ũrĩa wothe ũrĩmuona akahenio akahĩngĩcĩka. Rĩu nĩ hekũbatara rĩrĩ, we mũndũ wa ngĩna rĩ, nĩ ũngenetie tondũ maũndũ maingĩ twanahe ũhoro nĩ Ngai rĩ, maingĩ nĩ ũhingĩtie, nĩ ũkathiĩ na ũgathiĩ na ũkahingia ũkahingia, no nĩ harĩ marĩa marabatarania mũno megiĩ kĩgongona kĩa kĩa bũrũri na kĩama gĩkĩ gĩa KANU rĩ, ũrerwo ehĩtithirio na jogoo 10 ciĩtagwo jogoo 10 njiũru, mũigana wa mĩhĩrĩga 9 mũihũru. Akũmithirio. Mĩhĩrĩga yothe ya Gĩkũyũ kĩenda mũiyũ. Ũguo igongona rĩa kũringa mũhĩrĩga wa Gĩkũyũ rĩ, nĩ rĩarutirwo ikamba rĩa kũhehenja mũhĩrĩga ũrĩkũ, rũrĩrĩ rũrĩkũ, na nĩ ũrona rũhehenjekete. Kana ndũraruona? Nĩtũrona. Kuma hau rĩ, he igongona ciahandĩtwo nĩ Moi cia kũgeka Isiraeli na kĩmwe gĩgwitũ Gatũndũ. Moi amenya Gatũndũ nĩ yaragia ĩ kĩongo kĩmwe rĩ, athire akĩhanda kĩgongona gĩa kũringithania Gatũndũ. Gatũndũ ũmũthĩ ũyũ matikaraga makaria kĩmwe, makaria makaiguithania, mathiathiaga mũkora nĩ mahurunjũka. Kĩgongona kĩu kĩahandirwo wabici-inĩ ya KANU haha nja, nĩ mũtĩ wahandirwo wa mũiri nĩ Moi. Mũtĩ ũcio ndũngĩmunywo nĩ mũndũ ta niĩ kana tawe, no ũmunyirwo nĩ maguta ma mũthama, tondũ nĩ mũthamaki wa ahandi wahandire. Na rĩrĩ, ũkũnyuo nĩ ũrĩkũ? Nĩ hĩndĩ Ngai acoketie na atũcoketie maguta-inĩ na ũthamaki-inĩ wake witũ. Na nĩkĩo ũraigua mũnene ũgĩkua arauga gũtirĩ hĩndĩ ũracoka ũthamaki ũrĩkũ. Nĩ arabatara mũmenye atĩrĩrĩ, andũ matige kuona ta twĩ campaign tũreka. Ithuĩ tũtiĩkaga campaign ithuĩ. Na nĩ ndĩroigire haha mũndũ ndanarĩa kĩng'otore gĩake gĩa campaign oke ona kabanga kombe ndĩmũrĩhe. Mũcokerie. Niĩ ndarĩa kangaraini mũthenya ona ũmwe. Na ti kũrĩa ciĩ njũru nĩ njega, no cingĩũkĩra gacĩra ka kagĩrĩire nĩ njega. Yes. Thikĩrĩria rĩu haha. Kĩgo wa mbere kĩama gĩkĩ gĩa KANU rĩ, nĩkĩo kĩna magongona marĩa makoniĩ kĩgongona kĩa bũrũri wake, na mbeca cia kĩgongona gĩkĩ rĩ, ti cia mũndũ athiĩ agake kanitha wake tũu arute oiga nĩ ũthiĩ kanitha iki kũrĩa. Ĩĩ, ona kanitha ũcio ona ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ ngĩgũcokia thutha. Ah, tondũ nĩ ũgwakwo kanitha mũnene ũguo rĩ, Wanjikũ kana raia wa Kenya nĩ arĩtĩkagĩrio gũthiĩ gũthomagĩra kanitha kũu na kũrĩa athiaga? Nĩ wega kũria. Menda kũmenya rĩ, mpangilio kĩgongona gĩkĩ kĩa bũrũri witũ wa Kenya na thĩ yothe rĩ, harĩ ũrĩa kĩbangĩtwo gĩothe na structure ciacio cio, nĩ matige gũtũhĩrĩra maũndũ tondũ nĩ maigua kwĩna maũndũ marathũka megiĩ kĩgongona kĩu, mateng'ateng'erage. Ah, ah. Nĩ matũhe mweke, tondũ na ithuĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mokire gũtwakĩra makanitha macio ma EDPCA Gatolika kũrĩa kũngĩ rĩ, tũtianamoria, tondũ nĩ ũteithio matũteithagia. Na ndio ihinda rĩrĩ tondũ ihinda ritũ rĩa kũheo ihinda rĩa kũrũgamĩria Ngai kĩgongona gitũ rĩ, matigane na ithuĩ harĩ ũrĩa Ngai atwĩrĩte tũrũgamie kĩgongo. Ndĩronire president hwaĩ news-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, andũ mararega president ake kanitha na nĩ mamwĩtaga agathiĩ harambĩ makĩenda gwaka kanitha ciao. Ndarigwo. Kĩu no kĩũria, tondũ gwĩ kanitha citũ na kanitha icio citũ rĩ, nĩ foreign churches cia kuma na kũnene, na tũtingĩaga, ĩyo nĩ development, nĩ njega, no kĩgongona gĩkĩ rĩ, nĩ kĩgongona kĩna maũndũ makĩo, gĩtekũbatara gũtongorio, gĩkũbatara gĩtongorie kĩo kĩenyewe, tondũ bũrũri ũyũ ũthũkĩte, handũ ha gũtongorio nĩ kĩgongona kĩa Ngai rĩ, nĩ ithuĩ twetongoririe tũkĩũra njĩra. Na twetongoria rĩ, twekorire ũrĩa wokire gũkũ mbere arĩ we caitani rĩ, nĩwe tũtongore na nĩwe ũrendwo acoke na thutha. Rĩu nĩwona ũthamaki wona tũrathamakĩrwo rĩ, ti ũthamaki wa mũthamaki wa bũrũri ũcio, ti wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtwatha. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtongorio, tũgĩathwo nĩ mũthĩnjĩri mũnene, mũtũmwo, mũnabii na mũthĩnjĩ mũthĩnjĩri. Nake mũthĩnjĩri ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩtũtongoria, twagĩrĩirwo gũtongorio nĩ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Rĩa kĩrĩkanĩro. Nĩ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩ, rĩgĩtongorio rĩ, rĩkagĩrwo gatagatĩ ga atungatĩri, ĩĩ, athĩnjĩri atũmana na thiĩ mbe na ithandũkũ gatagatĩ, nao aira nao methu me thutha. Rĩ gatagatĩ, nakĩo kĩbebero nĩkĩo bendera ĩ Ĩ mbere, nayo stage 3 rĩ, nĩ thigari na gũthoitha na turumbeta. Rĩu ũmũthĩ ũndigagwo atĩrĩrĩ, andũ mathiaga kĩharo gũthoithĩra kĩ? Mũthamaki wa bũrũri no atuĩke ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, no atuĩke kĩgongona, no rĩrĩ, he harĩa ahereirwo, harĩa hahithirwo nĩ mũkoroni, hahithirwo nĩ andũ arĩa mokire ũgeni gũkũ magĩtũkunĩkania, makĩhe ndume ĩyo twathoma nawe. Nĩ twathoma ndume ĩyo nayo, nĩwamĩona. Ndume ĩyo nĩyo Ngai ũkĩte kweheria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha Kenya ĩgĩe ũtheri, ĩcangarũrũkire thĩ yo. Mũkerwo atĩrĩrĩ, kĩama gĩa KANU rĩ, kana thirikari ĩrĩa ĩrathwo nĩ ũthamaki wa Uhuru rĩ, na Mũisiraeli rĩ, nĩo mathĩtwo gũkorwo makĩrũgamia kĩgongona, nĩo mathĩtwo gũkorwo magĩka mathiko ma Kĩmathi, officially mathiko ma state, mathiko ma Kenyatta, mathiko ma Mbiũ wa Koinange wa Mbiũ, mathiko ma Waiyaki wa Hinga na arĩa angĩ marũmĩrĩire. Kuma hau rĩ, kĩama gĩa KANU rĩ, nĩkĩo kĩna compensation ya indo cia mauma cia mau mau na indo cia mau mau rĩ, acio mathiaga makĩheaga andũ atĩ ciringi ngiri 300 200 mahenie mahenie andũ mau mau rĩ, inyuĩ mwahenio mũtikanũrie mũndũ, nĩ marĩtwa manyu marendwo nĩgetha mũmaneane mũhane nĩ mwanengerwo indo, arĩa matigwo magĩtia indo cianyu marĩe inyuĩ mũkorwo nĩ kũhakwo mũrahakwo maguta ma nyama itigwo ikĩrĩo nĩ nyama ici nĩ mwera mahĩndĩ. Na kuma hau rĩ, nĩ kũĩkaine nĩ tũĩkaine mĩgũnda ĩrĩa mau mau maheagwo igana atĩa na mbeca cigana atĩa na marĩhi maigana atĩa, no ticio ithuĩ itũmĩte tũkorwo twĩ mau mau-inĩ. Ithuĩ twĩ hau nĩ tondũ wa kĩgongona. Indo icio nĩcio kĩgongona nĩkĩo kĩenye maũndũ mo maũndũ mothe. Ũguo rĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte wone ngurubu icio igĩtinĩkanga ũguo rĩ, tondũ maigua nĩ kũragwetwo mbeca rĩ, magateng'era tondũ mecirie wa kũrĩa nyama na mbeca na mbia na mĩgũ makora manyita mbeca nake na andũ arĩa maramatongoria tondũ nĩ athamaki na nĩ andũ ogĩ makamenya gĩkuũ nĩ kĩendete mbeca na kĩ na mĩgũnda. Mũgetĩrwo mbeca, mũgekora nĩ mwaria haki, nĩ mwatonya, nĩ mwora raini. Mwambe mũmenye korwo ũmũthĩ ũyũ nĩ hĩndĩ wĩyathi ũracario rĩ, ai ona ũkĩonaga no hinya tondũ andũ manyotire nĩ mbi nĩ mbia. Maithe maitũ matiahakirwo, matiahakagwo. Ona niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩratũmwo nĩ maithe maitũ, maithe maitũ ndĩ kahĩĩ kanini ngeragwo thũngũ ici ngete mwena wa thiĩ thiĩ ũmere ũtwĩre kũrĩa maukire rĩ, andũ acio matiarũmagĩra ihaki na mbia. Korwo nĩ ũmũthĩ ũyũ wĩyathi ũracario ndũngĩonekete. No rĩrĩ, ũguo nĩguo mũrendwo. Niĩ ta rĩu ũguo mbeca icio ona ciria cia ũratigania gwaka State House kũrĩa rĩ, ticio cia mbere. Ũguo waigua nganĩtio rĩ, noguo aneanĩte ndeherwo kũrĩa mirioni 60 mũkũrwe wa Nyagathanga. Tondũ twathĩtwo twambe tũthiĩ kũrĩa, twambe tũtherie gĩikaro na tũcoke tũrĩanĩre, tũikare thĩ, tũharũkane, tũheranĩre mehia nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere tũrũgamie kĩgongona twĩ haha na tũcoke tũbange ũhoro wa kwĩriga ciaini ya mũkũrũ wa Nyagathanga. Mũgwa harĩ Gĩkũyũ ta niĩ rĩ, magĩtonya kwĩ mũndũ ũrĩkũ? Agĩthiĩ akĩmera, ta thiĩ mũnjũrie atĩrĩrĩ, nĩ egwĩtĩkĩra tũmũnengere ciringi mirioni 60 cia sherehe icio? Tondũ nĩ ndabangĩte budget ya ndegwa nĩ cigana cikũrĩo na ndũrũme na njũgũ na kĩ ciothe ũguo. Akĩmenya ũrĩa warehirwe, ũrĩa warehire riboti ĩyo rĩ, ngĩmwĩra rĩu niĩ rĩ, ndiũĩ ũndũ ũcio ndingĩmenya ĩ, tiga hihi tũthire ihoya tũmenye kana mbeca icio nĩ njagĩrĩru. Ona itarĩkĩtie kwaria nake rĩ, nĩ mũgambo waharũrũkire. Ngĩrwo ndĩmere Isiraeli yake, gĩikaro gĩake gĩa Isiraeli gĩtikũrĩanĩrwo na andũ a ndũrĩ na andũ a ndũrĩrĩ. Isiraeli yakwa ti thĩni. Ĩĩ, ũguo ũmwĩre oe mbeca ciake aco acokie arũmĩrĩre kĩrĩkanĩro kĩa rũĩ rwao rũrĩa Ngai amathĩ na nĩguo nderirwo ndĩmere atĩrĩrĩ, na ciaini ĩno ya mũkũrũ wa Nyagathanga rĩ, ndĩgacoke gũtonya andũ a ndũrĩrĩ, nĩ ciaini theru tondũ maratonya makamĩtha. Na inyuĩ andũ a mũkũrũ wa Nyagathanga mũthikĩrĩrie wega mũno, Ngai oigĩte wega mũno na mũthikĩrĩrie wega mũno, kũu nĩkuo kĩhumo gitũ ithuo ithuothe. Ngai arĩtie akoiga kuma rĩu arĩa makuhĩrĩirie mũkũrũ wa Nyagathanga maikare meharĩirie kweherera mũgũnda ũcio. Inyuĩ na inyuĩ andũ a thirikari, Uhuru ũikare wĩharĩirie kũrĩha andũ a mũkũrũ wa Nyagathanga mbeca compensation cia arĩa makuhĩrĩirie ciaini ĩrĩkũ, tondũ mũgũnda ũcio Ngai.